gicunjĩ kĩnene kĩa Kenya makoretwo makĩregana na rĩendekithia rĩa kũnyihia mĩaka 18 nginyagia 16 mĩaka ya mũndũ gũtuĩka nĩ mũgima kĩwatho, rĩendekithia rĩrĩa rĩaneanirwo nĩ acirithania atatũ a kuma igoti itũgĩru. Amwe a Kenya makĩneana itũmi ciao. Wamwĩtĩkĩria thiĩ oimĩre na kũu bara. Rĩu ithuĩ aciari na ithuĩ tũkũhinyĩrĩrĩka to mũirĩtu ũcio hĩndĩ oimĩra na bara oka akũrehera mwana. Hĩndĩ ĩrĩa mwamũnyihĩria mwaka rĩu nĩ atuĩka rĩu nĩ rũrĩrĩ rwanjia kũũra. Mabũrũri maingĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika mahĩtũkĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ ya mũndũ gwĩtĩka mũgima, no kũrĩ mabũrũri mahĩtũkĩtie mĩaka 2 thĩ wa 18. Noguo yorĩa ũrĩ ho nĩ atĩ rĩendekithia rĩrĩ rĩa watho rĩngĩhĩtũkio, kuona ciana irionanaga kĩmwĩrĩ makĩmenyaga harĩ na watho magitĩrĩte. Grace Kariuki nĩ mũtaarani. Tũgũkorwo tũhete mwana ũcio ũtarĩ na ũigĩrĩrĩku wa ku make such an adult decision. Tumuhete wiyathi wakwĩra nyina na ithe nie ngwĩka ũrĩa ngwenda mũtigane nani na nĩwamenya mwana ũcio ndarĩ na gwake. Kariuki akauga harĩ bata gwĩkĩra mĩhaka ya maũndũ na bũrũri ndũgatindĩkĩrĩrio gũtua matua mamwe kumana na wongerereku wa ciana nini kuonana kĩmwĩrĩ. Tiagĩrĩirwo nĩ gũcenjia maũndũ marĩa marĩ mama na maũndũ marĩa marĩ ma gũteithĩrĩria society itu irugame wega ati ni tondu tutwarane na mahinda. Na kuona miaka 18 niyo eri wathoini wa bururi wa Kenya, wakiri Macharia kauga hari mikana ya kuingirania na maundu matiganite na ugwo gutiri uri kungihitukio wathomwe gwitikiria mundu kuingirania na maundu mangita kuona na kimwiri. Uheane rutha ati no ahote gutua itu ati ni nguhika umuthi kana ni nguhota kunyitanira kimwiri na mudungi. Ũngĩhota atĩa kũheana itua rĩu angĩkorwo ndũngĩhota kuoya itua rĩa nĩ ngũhota kuoya wĩra, nĩ ngũhota gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo gũikia kura. Macharia kauga gũikũrũkia mĩaka ĩno kuma 18 nginyagia 16 ti ũndũ mũhũthũ, o rĩrĩ nake mũcirithania Njoki Ndung'u akoretwo akĩregana na ikinya rĩrĩ. You cannot say your child you cannot vote, your child you cannot drive, your child you cannot take yourself to hospital, but when it comes to sex you are not a child. No hihi nĩ atĩa kwagĩrĩire gwĩkwo kuona mũndũ wa mĩaka 16 arĩ o thukuru na ndarĩ na ũgĩ mũiganu wa gwĩtuĩra matua mamwe kana akorwo na ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre? Ĩyo ngwĩciria nĩ research yagĩrĩire gwĩkwo tondũ nĩ ma nĩ kũrĩ amwe marĩ anini mũno nĩ ũkuona mena ũgima mũkĩru gũkĩra arĩa angĩ. No ti kuga ngwĩciria kĩrĩa kĩagĩrĩire gwethwo nĩ kĩrĩa nĩ harĩa gĩcungi kĩracungĩra wega. Revo ĩrĩa njega nĩ ĩrĩkũ? Ona arutani makoretwo makĩendekithia mĩaka ya mbatĩrio kuma 18 nginyagia 20 nĩguo kũhe arutwo ihinda rĩa kũgimara na mũndũ akorwo athoma. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirori.